Mweri-inĩ ũmwe mũhĩtũku, bamĩrĩ mũgwanja kuma itũũra-inĩ rĩa Ngoigwa taũni-inĩ ya Thĩka nĩrĩo ciahobanĩirio nĩ mũtino wa mwaki ona gũtuĩka gũtirĩ mũndũ wakuire mũtino-inĩ ũcio. Arĩa mahutirio nĩ mwaki ũyũ nginyanagia na rĩu matirĩ mariganĩrwo nĩ ũrĩa wambĩrĩirie na ruo rũrĩa marĩ naguo nĩ kuona indo ciao iria methete na thĩna mũingĩ cigĩtuo mũhu. Nĩ warĩ mwaki mũnene mũno mũno makĩria tondũ gũtirĩ ona kĩ, gũtirĩ ona ũ ona ũ wahotire kuoya nginya gapegi kana gĩciko. Tũkĩgeria kuoya maĩ, twageria kuoya maĩ tũkĩgeria kũhoria mwaki ũkĩrega na ũkĩrega, nĩguo rĩu mwaki wokire ũkĩte. No rĩu marĩ na ũndũ wa kwĩrahĩra thutha wa kũheo o mũndũ ciringi 25,000 nĩ thirikari ya kauntĩ ya Kiambu. MCA wa gĩcigo gĩkĩ akiuga nĩ cia kũmateithĩrĩria mahote kwĩyũkĩrĩria rĩngĩ. No rĩrĩ, nĩ tũbia tũnini no nĩ tũkũhotithia mũndũ ahote gũ survive mĩeri ĩigana ũna na ebange, akorwo nĩ kawĩra kanini ka nyanya ka 5,000 aige, angĩkorwo he andũ angĩ ona kanyũmba ka ngiri arĩhe mĩeri ĩtandatũ na one cia kũrĩa na cia kũhe twana mũiria acokererie mũtũrĩre-inĩ wake wa kawaida. Bamĩrĩ mũgwanja iria igunĩkĩte nĩ ciĩrahĩire ũteithio ũyũ ikiuga kuma ciheirwo cikoretwo na thĩna mũingĩ na andũ amwe rĩu matuĩkĩte ahoi a toro kuona matirĩ kũndũ kũngĩ mangĩthiĩ. Tũtirĩ tuona mũndũ ũngĩ, ũguo nĩ twakena nĩ ũndũ ũguo mheshimiwa oka na nĩ twamũkenerera mũno. Rĩu ma neighbours arĩa matũiguĩrĩire tha no matũraga matũhete nginya toro nginya thaa ici, tũtirĩ tuona ũndũ tũngĩhota gwĩteithĩrĩria naguo tondũ gũtirĩ mũndũ weharĩrĩirie ũndũ. Wakorwo nĩ kĩrĩa mũndũ agĩcĩvĩte akorwo nĩ tũnyamũ twa kĩbarũa tondũ twarutaga wĩra wa cibarũa nĩ ciakoretwo onacio ikĩhĩte tondũ gũtirĩ mũndũ wahotire kuma ona kĩ. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambũi wa Macharia.